Rũcinĩ rwega mũthenya wa Jumaa mweri 23 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2017. Matanya makwa nĩ mũkĩrire o wega na atĩ mũrĩ arathime. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inoro TV, na tugaga haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩruta mũigua na njamba ya wĩra na mahira. Ũmũthĩ ndĩrona tarĩ mĩigua ũmũthĩ ona ti mũigua, ona nĩ tũkũhinya ona mũigua ũmwe wathĩnirie thirikari ya Nyayo, mũigua wetagwo Wanyĩrĩ wa Kĩhoro. Nĩma tũkũmũruta onake na nĩ ũrageithirio mũno mũthenya wa ira. Tũrarĩ na atungatĩri rĩu twĩ thikũ ya 40 ya 46 ya kũhoera bũrũri. Twarutirie mweri mĩrongo mũthenya wa 60. Tuta nĩ akĩoire thikũ cigana ũna, nĩ njũĩ ona guest aitũ no moe nĩ ũndũ wa kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. Na ithuĩ tũtiragweta ciama atĩ kana mũndũ, ithuĩ tũtirĩ maũndũ-inĩ macio, no nĩ ũhoro wa bũrũri tondũ bũrũri ũgũkorwo wĩkuo. Ningĩ tũrakĩnyita mbaru atumia. Ũmũthĩ nĩ World International Widows Day, nĩ me harĩa Uhuru Park, macoke magĩe na procession mathiĩ Uhuru Park, mathiĩ KICC. Nĩ ndahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno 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 ira nĩ atumia ona amwe marathire kwa mami ira atĩ mothers in law na andũ acio angĩ nĩ moete mĩgũnda yao na magakĩoya indo. Amwe ũhoro ũcio ũrarĩ as fresh as iyo. Koguo ngwĩciria nĩ tũkũmeta mũthenya ũngĩ. Nĩ tũkũmeta na ta rĩu wakiri Nancy nĩ augire nĩ agũtema ateithia marĩa angĩhota kwĩ maũndũ mamwe ma watho, ona ngwĩciria nĩ agũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mekwaria kũrĩa KICC ithaa rĩmwe. Na twĩna mawakiri haha nao no twende onao mateithĩrĩrie atumia acio, o ũndũ ũmwe na investment ĩrĩa marambĩrĩria gwĩka nĩ ũndũ wa kũrĩa makiumĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ Michael rĩ, twĩna ageni na ũgĩkorwo noguo kũhana nĩ gũke twĩna maũndũ matiganĩte marathiĩ na mbere. Gĩthurano kĩa mweri wa ĩnana nĩtũkũria kana gĩthurano gĩgekwo mweri wa ĩnana kana gĩtigekwo. IEBC ĩna capacity ya gwĩka ya gwĩkithia gĩthurano, nĩ credible kana gũtirĩ? Nĩ njũĩ nĩtũkorwo na wakiri nĩ gũthiĩtwo igoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ atĩ kũgiria kambuni ĩrehetwo wĩra wa gũprint maratathi ma kana kura ĩrũgamio. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ ithaka rĩkĩtie kũgwetwo mĩgũnda, kwĩna ũhoro wĩgiĩ atĩ jeshi rĩrĩ rita hihi rĩa mbere atĩ nĩ kũroneka siasa rĩu tũkũria nĩma kana tima. Na no tũrĩkĩũria mũmbi tondũ marerwo atĩ matiharĩirie ũhoro wa gĩthurano, nĩma kana tima. Twĩna ageni tuta Richard, karibu sana, mũmera wa Gĩkũyũ no ti mũmera wa cia, nĩ mũmera wa Rongore. Ngeithia erori a Kĩmũrĩ. Ndĩritũ nĩ thengio mũno mwena Michael, na nĩ ndagĩkena atĩ ũmũthĩ ningĩ nĩ twagĩcemania na maitũ haha na gũkĩrĩ na wakiri na nĩ rĩa mbere gũgĩtũngana na mheshimiwa Wanyĩrĩ Kĩhoro. Koguo nĩ ngũkĩamba gũkĩgeithia eroreri othe a Kĩmũrĩ kũrĩa guothe marĩ na ngĩkĩmere nĩ wega mũno. Thank you. Na no ngũkũria kana nĩ ũgathurana kana ndũgathurana, no nĩ twagĩcokereria. Mheshimiwa Mũmbinga, we nowe mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya East Africa, mũtirĩ mũraneana mathaga na gũtirĩ mbunge njerũ ĩrĩa ĩrehĩtithio. Geithia eroreri a Kĩmũrĩ Inooro TV. Thengiũ mũno Ndĩritũ na Njenga na ageni aya angĩ. Nĩ nguoya ihinda rĩrĩ gũcokia ngatho nĩ kũririkanwo mũkanjĩta rĩngĩ, na ndĩmwĩre program ĩno nĩ ĩroragĩrwo mũno, ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo, na tũrĩ nja tiga nĩ ũndũ ĩnyitanaga na mathaa ma wĩra, mũndũ no aigue ta ekwenda kwĩrwarithia rũcinĩ nĩguo atigwo one program ĩno nginya mũico. Nĩ mũraruta wĩra mwega na rĩu mũhanĩte tondũ ta community itũ nĩ kwenda mũndũ ũkũmahere opportunity ya kũigua maũndũ marĩa maugagwo mũndũ akahingaga maitho na mangĩ maugagwo andũ makagĩa rungu rwa metha. Na nĩ mũhete andũ aitũ opportunity ya kũigua maũndũ macio mothe. Ngona ta mũreka wega mũno nĩguo andũ aitũ mathiĩ makĩhingũkaga maitho. Tondũ rĩmwe tũhanaga ta tũrĩ cuba we handũ tũhingĩirwo, koguo mũraruta wĩra mwega mũno, no mũhunjie thayũ, mũhunjie thayũ na njĩra nene. Thank you. Thank you. Ningĩ mheshimiwa wa Nyeri Kihoro warĩ mũmbunge kuma 1997 nginya 2002 rĩrĩa Nyeri wĩra wayo yarĩ ya gũcenjagia ambunge tiga mheshimiwa Murugi, na ningĩ nĩ maragĩthurire mwanake ũngĩ geria eroreria Kĩmũrĩ Inooro TV. Ĩĩ nĩ wega mũno, niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Wanyĩrĩ wa Kĩhoro, na nĩ wega mũno harĩ Kĩmũrĩ kũnjĩta ũmũthĩ gũka gũkorwo twĩ na inyuĩ, na mũno twarĩrĩria ũhoro ũcio ndaigua mwega mũno wa gĩthurano. Na njoke njuge ndĩroririo ira ndĩrauga niĩ ngoretwo ndĩ servant wa bũrũri wakwa, na ndũirio bendera gĩthũri tondũ nĩndamenire akĩhaicio arĩa Mount Kenya kũrĩ mararega kũmĩkĩra, na rĩu mũndũ ũtagwĩtĩkĩra ũguo rĩ atũcokie mbere ya 63 twakiugire akwenda ũkoroni bũrũri ũyũ. Ndũĩ nĩtũrĩgĩa na debate ĩyo Michael. Kĩoneki kĩa Mau Mau kĩarĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩtũraga kana nĩ gĩakuire? Ĩyo nĩ njega onayo. Mũndũ wĩna nganja ya gwĩkĩra bendera rĩ ndagakĩona bata kana gĩtũmi gĩa kwaga, na no ũrarũgama, na no ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Nyeri town, ndũkũritaya. Na kũrĩ mũndũ ũranjũririe kana nĩ ngũritaya, ndĩrauga atĩrĩrĩ, mĩoroto yakwa na ya andũ a Nyeri town ndĩrĩ yahinga, tondũ nĩndaigua rĩu wagweta Mau Mau, nĩgwetete Mau Mau nĩ wagweta Kĩmathi, nĩngũiguĩte ta ũkũgwetete ũndũ ũkonainie na mĩgũnda, nĩndaigua ta ũkũgwetete ũndũ ũkonainie na hinya harĩ andũ aitũ kwĩhe irio matakũheo nĩ mũndũ ũngĩ, na nĩndaigua maũndũ marĩa mothe ũragweta nĩ marĩa matũmaga njamba ya bũrũri ĩikare hĩndĩ ciothe ĩharĩirie gũkorwo kũrĩ kwega, no kũngĩaga kwagĩra rĩ ndaigaga njora haraya nake. No mũgĩkũyũ no oigire ngĩremwo nĩ kũratha na mĩguĩ ndĩngĩratha na njoya, ndĩngĩratha na njoya. Mũgĩkũyũ nĩ augĩte ũguo ĩ, na agacoka akauga atĩrĩrĩ, wathiĩ ũgĩkũra ũkagĩrĩrwo ũngĩ, na agacoka akauga atĩ njamba ti ikere, no kĩndũ kĩ bata hau nĩ gũkorwo na muoroto wa bũrũri, nĩgetha rĩrĩ mwanake ũrĩa wakwa wĩtagwo Pambana rĩ rĩrĩa kũrĩ kinya handũ hangĩ wĩra niĩ ndingĩruta ngoo ndutĩte, na ngona nĩ ndatwara Kenya mbere ya harĩa yarĩ hĩndĩ ya mũkoroni, na angĩkorwo hau hatirĩ harakinya rĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmũtigĩra wĩra ũcio, kana ndĩmũtigĩre mathirĩ mangĩ manene mũno, tigagwo atĩrĩrĩ te aciarĩtwo nĩ andũ mahana atĩa matigĩra ciana mathirĩ manene ũguo. Okay, thank you. Ningĩ twĩna wakiri Ndegwa Njirũ araugire ti wa NASA na ti wa Jubilee. Na independent. Mũndũ aroria ũguo, woi wakinya gũkũ geithia eroria Kĩmũrĩ Inooro TV arakĩoneka ona ũthiũ. Nĩ wega mũno. Niĩ nĩ ndaremirwo nĩ kwĩ associate na mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ wa wa gĩsiasa, koguo ndũrĩ wa Jubilee na ndũrĩ wa NASA. Ũthiũ ũrakĩoneka atĩ kũrĩ wĩra wambĩrĩrio thĩinĩ wa bũrũri no tĩrĩ wathira, na nĩ ngiuga makũmbĩ maitũ no maiyũrĩte mbĩa na itĩrĩ irathira. Ũkarũgama mbĩa ciathira, ndarũgama mbĩa ciathira, nĩyo ngabota kũingĩra mwena wa gĩsiasa, na nĩkĩo kuona hena kaũndũ gokĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ getagwo ka independent, atĩ independent nĩ megũkorwo makĩheana the alternative ya gũkorwo te kĩamani, na alternative ya kũheana kamweke ka kũigua mũgambo wa mũndũ ũngĩ. Na nĩ ngwenda gũcokeria kĩbindi gĩkĩ kĩanyu ngatho mũno mũno rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoragwo mũkĩthura panel cianyu. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte program ĩno ĩkorwo ĩ special, it is the way you are able to constitute your panel. Nĩ ngwenda kũheana wĩira ũcio waneanwo nĩ mũndũ egwĩtwo mheshimiwa Mumbi Ng'arũ, atĩ gĩkĩ nĩ kĩbindi very popular kira revolutionize meciria ma mundu, na ũngĩenda kũmenya atĩ nĩ kĩbindi popular kĩna revolutionary nĩ kĩmwĩtĩte Wanyĩrĩ Kĩhoro, because this is a renowned revolutionary. Thank you. Na nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ira, arĩa arĩ ũmwe wa kuga wakinya kwa mũrũ wa Mbiũbu mũndũ ĩkanyua kabiũ atumie kũrĩa Nyĩrĩ. Tũikaraga hau twetereire ũrĩa ũrĩ kabiũ nĩgetha ndakaringe rũĩ rwa Thagana. Kũrĩ andũ marĩ na kanyua kabiũ makinya kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. No njiguaga nĩ kwanyu Kĩrĩnyaga atĩ kwarĩ na borithi njũru mũno ciarĩ cia gĩthaka. Ena andũ marĩ moru mũno, na nginya mũndũ by the way on Sunday ndarĩ na that debate. Thigari imwe cioragaga andũ aitũ mũno ici ngati, no gakĩenda kuga atĩrĩrĩ he kanyua kabiũ karirwo mwena wa Kiambu kũrĩa Thĩka, agĩkinya ningĩ gakĩarirwo Mũrang'a, no ũrĩa kũrakinyirwo Nyĩrĩ Nyĩrĩ maraugire ũrĩa gũkũ nĩ kwa mũrũ wa Tetu. Michael Muthenya umuthi ona gĩathĩ nĩ gĩũke nĩ gĩũke na Tabista Kariuki akera wakiri atĩ leo wakili usitufinye sana. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩria maũndũ matiganĩte. Nĩ wiki ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, na tũkĩhinga wiki no twende tũrore maũndũ macio o ũndũ kwa ũndũ kwa ũndũ kwa ũndũ o ta ũrĩa Nderitu ekugĩte hau mbere. Tũkaririkana atĩ nĩ kũraririo mũthenya ũngĩ ũndũ wĩgiĩ njamba citũ arĩa megwĩtwo KDF. KDF gũtuĩka atĩ kũrĩ handũ mahingĩrĩtwo anga Kakamega magĩthomithio ũrĩa makaiya gĩthurano, na gũgacoka ningĩ nĩ gũkoretwo na ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu no ũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Mũtu nĩ tũkwenda matwĩre kana wĩkuo kana ndũrĩ kuo. Haya, gũtirĩ nda ya mũnjaruo na ya mũgĩkũyũ na ya mũkalenjin. Mũtu wĩkuo kana gũtirĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Na tuta mambĩrĩrie kũrĩma mbembe nĩguo ndĩreria, tondũ marĩaga mũno ngima na thamaki no mũtirĩmaga. Na no tũgũcoka twarĩrĩrie ũhoro wa mĩgũnda tondũ naguo no ũroka mũno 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 mũno, nĩ maũndũ maroka makĩhutagĩrĩrio mũno mũno, atĩ land issue, land issue o ũrĩa atĩ yarĩ yahanaga hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi noguo ĩhana, ona atĩ ĩngĩoneka ĩkirĩte nĩ thiota. No ngĩrora maũndũ macio marĩa marekĩka thĩinĩ wa Laikipia. Mheshimiwa Wanyĩrĩ, nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wĩ mbere ya kũrũĩra maũndũ maya metĩtwo mĩgũnda kuma tene tene mũno, kahinda karaya, na ũgakorwo ũgĩthiĩ ũkĩonaga o ũrĩa mĩgũnda ĩno ĩragaywo, o ũrĩa kũratuĩka atĩ kwĩna Ndung'u report, o ũrĩa kũrathiĩ. Hihi mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa Jubilee nĩ marenda kũhũthĩra ũhoro ũyũ wĩ ta kĩũndũ kĩa kũhuhũkania andũ thĩinĩ wa politics ici? Ngwĩciria ũndũ ũcio wario nĩ ciama iria irĩ kuo ũmũthĩ, na tuge twaria ũhoro wa Jubilee na NASA nĩ ũhoro mũkũrũ mũno, na no makorwo othe makĩgeria kwaria kwanja na njĩra rĩngĩ ĩtangĩthondeka ũndũ ũcio, tondũ niĩ ta niĩ nĩ wega mũno bwana Njeka kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndutĩte wĩra ũkonainie na mĩgũnda, na akorwo kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo oĩ nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ thĩinĩ wa mĩgũnda ngwĩciria no korwo njũĩ, tondũ ona wĩra wakwa wa mbere rĩ ndauma university 1975 rĩ warĩ kwa ministry ya lands, ngĩruta ndĩ land economist, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtuĩka lawyer, maũndũ mothe makonainie na mĩgũnda, ngacoka ngaingĩra thĩinĩ wa Ndung'u Commission rĩrĩa ĩrathondekirwo 2003. Koguo harĩ mwena wa thirikari mĩaka 40 rĩ, no njugire atĩ nĩ njũĩ maũndũ mũno makonainie na ũrĩa gũthiĩte na mbere, na njoke njuge atĩ nĩ nyendete history mũno, nĩ menyete kĩrĩa gĩatũmaga Mau Mau marũe, kĩrĩa gĩatũmĩte mũthũngũ White Highland mĩaka 70 ya mũthũngũ moĩka makĩria ma milioni 10. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ndũtũire harĩa warĩ 1965 rĩrĩa twarĩ na population ya andũ milioni 7, rĩu twĩna andũ milioni 45 nginya 50. Koguo ũhoro ũcio wa mũikarĩre thĩinĩ wa Kenya andũ maingĩhĩte, na rĩngĩ ũkorwo nĩ ũtũire harĩ mwena wa mĩgũnda, tondũ mũthũngũ ndarĩetĩkĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũmwe ndĩraigua ũkĩrwo na ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa county kana ngwete rĩtwa rĩa mũndũ, tondũ ũndũ ũcio rĩu nĩ ũritũhĩte mũno, na nĩguo wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩthondekwo mũno, tondũ ndaigua ng'aragu rĩ na ngaigua arĩa marerwo marĩme rĩ, president wa mbere augaga atĩrĩrĩ, andũ macoke mĩgũnda-inĩ mathiĩ makarĩme, turudi mashambani. Yarĩ eko ya Kenyatta na nĩ ũĩkaine mũno, kwanja nĩ arakarĩirio mũno 1965 nĩ kuona atĩ bũrũri ũyũ no ũreherwo mbembe kuma Amerika cietagwo gathirikari, irĩagwo atĩ nĩ mbarathi na kũrĩa Amerika, na ngiuga gũtirĩ rĩngĩ bũrũri wakwa andũ makarĩa mbembe cia gathirikari. Koguo rĩu hau nĩho tũcokete, tondũ ndaigua mũtu nĩ ciringi mĩrongo Nĩũraririkana nĩ nginyu gũkũ rĩu, rĩu gathirikari nĩ icio cia yerũ nĩ nginyu Mombatha, nĩ nginyu na meri ndaiguire nĩ ĩragĩkinyire harĩa gĩcũa-inĩ. Koguo ndĩrauga ona icio nĩ kũgũrwo, ndaiguaga ciarĩ cia kũheo, ciarĩ ta donation. Rĩu rĩ kũheagwo na guoko mũndũ ũtambũrũkĩtie, na noguo nĩ ndĩrona guoko gũkĩgeithia kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa Amerika nĩ iria ĩtagwo USAID, ti ũndũ mwega harĩ andũ aitũ, tondũ ndĩraigua tanake marokĩra kĩroko mũndũ agathiĩ harĩa mũng'etho na gũtirĩ handũ arathiĩ mũgũnda. Nĩ wega mũno mũmbi tondũ wa kũgweta kĩbindi gĩkĩ nĩ kĩega mũno na gĩtũmaga andũ merwarithie kĩroko nĩgetha matikaiye kumagara, nĩgetha makĩone gĩothe. Koguo rĩ maũndũ macio ma andũ kwĩhe irio rĩ, tondũ ũcio nĩguo bũrũri, andũ mehe irio na maiganĩre bũrũri wao na magĩe nguo na make nyũmba njega, Ũcio nĩguo muoroto wa niĩ tondũ nĩ niĩ rĩu nduĩkĩte ningĩ chairman wa independent ona gũtuĩka nĩ ndĩrorio mwena wa Ndĩritũ kana nĩ ngũritaya rĩ. Niĩ nĩ niĩ mũnene wa andũ arĩa Tondũ mbica ĩno ndĩrona warĩ mwĩthĩ mũno mũndũ witũ. Mbica ĩyo rora haha ngwĩciria warĩ mwĩthĩ mũno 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 mũno. Kũrĩ maũndũ maingĩ itagũcenjia na ndaigua nĩ ugire ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia arĩa matarĩ athuri ona niĩ ndĩ mũthuri ũtarĩ mũtumia koguo mũtumia to ũtarĩ auga atĩ njeherie mbica ĩyo ngwamba gũikaranga nayo nginya kũngĩkahoteka ũndũ ũngĩ. Koguo kaũndũ kau ndĩrenda kũnina atĩrĩrĩ, problem ya mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ nene na nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ andũ merutĩire matarenda baida na makwenda gũcokia andũ aitũ wĩra-inĩ nĩgetha mahote kwĩhe irio. Ndiũĩ no tũkũrie kĩũria kĩa yes and no. Mĩgũnda no ĩrehe mbara Kenya? Ĩni mũno. Ithuĩ tũkĩrĩ kuo already. Okay. Yana kĩrũĩrwo. Nĩ kĩrũĩrwo. Gũkĩrũĩrwo. Na rĩu nĩ ithuĩ gatagatĩ-inĩ Ona gaitũ. tiga mau mau. 1992 rĩ tondũ makaga mũno rĩrĩa tũkwaria. Tondũ twaragia o ta kũrĩ kwarũo hingo ya ithurano 2007 gũtirĩ hingo ĩngĩ kũrĩ kwarũo. Na ĩtagwo selective memory. Nĩ ũndũ ũngĩgeria ũgakĩra kĩrĩa ũrenda kũririkana na kĩrĩa ũtarenda kũririkana ũgatua kĩu gĩtiramata Atĩ rĩ. bũrũri ũyũ nĩ warwarire na ũkĩrwario nĩ andũ amwe matendaga tũririkane maũndũ mamwe no mamwe tũririkane. No Mheshimiwa wa Nyĩrĩ Kĩhoro rĩ nĩ agweta no ũkorwo na amwe anyu onokorwo matiarĩ aciare 1975. Fortunately harĩ amwe ta ithuĩ twarĩ mũndũ athiaga secondary. Privileged. Na niĩ ndĩ na mĩaka yakwa. O karũndo. Niĩ yakwa ndihithaga. Niĩ nĩ njugaga rĩu ndigarĩtie 60 hanini mũno. Na koguo nĩ ngwenda gũkũra na mĩaka yakwa ũrĩa ĩigana. Koguo rwĩmbo rwa airĩtu rĩu niĩ ndĩ rwa ndumo. Rĩu ya Gĩkũyũ. Rĩu mũrendia airĩtu. Niĩ ndũkĩũĩ nĩ nyendete. Rĩu koguo ngwenda gũikara rika rĩakwa. Ũhoro ũcio wa kũhana ta tũreriganĩria bũrũri wa Gĩkũyũ atĩ ona nĩ kwarũirwo nĩ ũndũ wa ardhi nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩgũkuma Wĩyathi. kũrĩ Agĩkũyũ hingo ya wĩyathi. Mũgũnda warĩ kĩndũ kĩmwe kĩarĩ top, yarĩ gĩtũmi kĩrĩa major no wa mĩgũnda yarũĩrwo na niĩ nĩ njugaga ngoiga nĩ ngenaga nĩ ũndũ aciari akwa nĩ monire mũgũnda ĩrĩa yetagwo ya settlement 1964 yagũragwo kuma kũrĩ athũngũ njiguaga yagũragwo ĩgĩtinangio ĩgĩtuĩka settlement scheme. Andũ arĩa marĩ athĩni rĩ makĩheo. Nĩ twendaga kũhana ta tũkũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio no mĩgũnda mĩingĩ ndĩokire moko-inĩ ma arĩa marũire wĩyathi. Fact na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩra insight ndĩokire moko-inĩ macio Arĩa mathire gĩthaka. Arĩa mathire gĩthaka rĩ nĩ aingĩ mũno ona ũmũthĩ ũyũ ndakwĩra mahoyagĩrwo kaburi ga gũthikwo. Nĩwona no tũtiendaga kũgweta rĩrĩa tũrĩ na kũu nja ndĩronire kũndũ kũrĩa constituency ya nĩ county yanyu gũkĩrwo colonial villages ciambĩrĩrie gwatũrangwo ikĩheanagwo. Nĩwona nĩ history mũrenda kũhumbĩra Ĩkunĩkwo. Ĩkunĩkwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaririkana andũ acio nĩ history ya mau mau arĩa magire mĩgũnda. Fact na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩra insight ũcio nĩ ũhoro wa ma. Twaikara mĩgũnda ĩyo rĩ njega ũthiĩ mwena wa gwitũ ũthiĩ Laikipia ũthiĩ ona kũrĩa kũngĩ ĩrĩ andũ rĩu tiga athũngũ andũ airũ ta niĩ nawe. Mũgũnda ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo andũ rĩ wathire ũkĩoywo nĩ mũndũ ũcio ũmwe. Nyũmba iria ciarĩ cia aruti a wĩra cia nyeki rĩ rĩu itiragwo na mĩtĩ itikagwe na no igitagwo na nyeki Ciĩtagwo nyago. Ũrĩa mũciĩtaga Nyago nĩyo ĩtiraga. Nyũmba icio irĩ o kuo na no cia nyeki na andũ acio rĩ mandĩkĩtwo nĩ athũngũ arĩa marĩ ene mĩgũnda ĩyo. Rĩu niĩ ndĩrauga ũndũ nyonaga koguo rĩ nĩ tũtige kwaria ta ũhoro ũcio ũrambĩrĩria rĩu no nĩ wario ũrĩa ũrĩ nĩguo rĩrĩ ũrĩa wakuire mũgũnda warĩ wa mũthũngũ ĩka 10,000 rĩ No rĩu nĩ twakinya hau arĩa maoĩ gũthoma gĩthũngũ na arĩa maragia gĩthũngũ na mawakiri ta maya makauga sanctity of the title, willing buyer, willing seller. Reke ndĩkie, reke Tondũ ndĩkie. Tutahana gũkĩra. Maũndũ macio rĩ, mugire gũkũ rĩ nĩkuo mwethaga kũrutĩra mũigua Na mahira. Na mahira. Na thakame no nginya ĩriuma. Ĩkai maũndũ macio ĩ. Rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ ho rĩ nĩ atĩ handũ ha ithuĩ kwaria ũhoro ũcio in an environment yagĩrĩirwo ta hingo ya Ndung'u Commission, ĩrĩa ũyũ arĩ commissioner kuo, nĩ maikarire thĩ na riboti ĩyo ĩho, no ndĩrĩ yetĩkĩra, ndĩrĩ yetĩkĩrwo, na rĩrĩa yagwetwo rĩ ĩgwetagwo Nĩ ũrang'ania. Ĩgwetagwo mũndũ ũmwe selectively, gũkerwo mũndũ nĩatige kwaria ũhoro ũcio, onake nĩoire, nĩoire kĩwanda kĩa molasses, ũyũ ũngĩ nĩekire atĩa. Ũguo nĩguo gũthiaga, no arĩa marĩ na riboti ĩyo na ĩho, no na gũtuĩka nĩ yatigire kũprintwo, niĩ ndiũĩ, ũthome ĩna ĩngĩcirĩrwo nĩ andũ matekwenda gũthũkia bũrũri, answer no yoneke nginya kũu atakwendaga kũgweta kaunti icio irerwo mũndũ arĩ na ĩka naite na no kũrĩithia arĩithagia na arĩithagia nũgũ na ĩĩ, nĩ irĩithagio okorwo ĩĩ, nĩyo nĩ another food basket ya bũrũri ũyũ. Koguo nĩ gũtheka mũratheka, rekei rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩ very sensitive. Ũguo niĩ nĩ ngũ admit ihinda nĩ very sensitive, no na ithuĩ gũkiraga tweterere o ihinda rĩrĩa nĩguo tũkaria guo rĩ hena mahĩtia. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ, tigai kuga andũ makarĩme, ona kwao no marĩmaga to mbembe, to cio irio, to cio irio. Andũ nĩ moimĩre mathiĩ kaunti ingĩ, kĩrĩa kĩrĩagwo kũu rĩ, tuone mwena ũyũ wĩna irio cia mũthemba ũyũ, nĩ itwarwo kũrĩa itarĩ itarĩ, na arĩa me kũu marutwo kũrĩa irio, tũkũranie nĩguo bũrũri ũtige kũhuta. Tũtige. Ũngĩthiĩ Uganda, marigũ marĩagwo nĩ andũ othe, no ti kũndũ guothe Ona njohi gũkoragwo. Makacoka makahũra. Na ma ĩno mũgĩmbĩ, ngima ya mũgĩmbĩ nĩ alternative. Koguo thĩna nĩ atĩ twaranagĩria ihinda rĩrĩa rĩrĩ sensitive. Na rĩu rĩ, tikio tuta tũrakĩrĩhũthĩra ihinda rĩrĩ rĩa campaign kwanjia kuga mĩgũnda ya ng'ania kwa ng'ania ta mahingo ĩyo ĩngĩ yothe mĩaka ĩyo ĩna ka tũrarĩ kũ? Wa mbere no nginyagia nyambe njuge atĩrĩrĩ, he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire o kabira ĩthiĩ ĩrũĩre wĩyathi. Gĩkũyũ rĩ kĩarũagĩra wĩyathi na mĩgũnda, na nĩkĩo maigaga atĩrĩrĩ, uhuru na maca na mashamba. Ĩyo nĩyo yarĩ clarion call kwĩ mũgĩkũyũ wothe warũagĩra wĩyathi. Ikamba ũngĩrora rĩ, Ikamba yarũagĩra tondũ athũngũ arĩa marĩ ho nĩ moete ng'ombe ciao. In fact, kĩrĩa gĩatũmire Ikamba rĩrũĩre wĩyathi nĩ ng'ombe ciao, matongoretio nĩ Muindi Bingu, na nĩkĩo wonaga he street Nairobi Muindi Mbingu. Ĩtagwo Muindi Bingu Street, tondũ nĩho athiaga rũcinĩ ageterera gavana makampĩte hau. Gavana akĩhĩtũka rũcinĩ akamwĩra mau aragia ũhoro wa ng'ombe, na akĩanjia nginya kĩama gĩtagwo African People's Party, ĩrĩa yacokire ĩgĩtwo nĩ Tom Mboya akamba polepole. No we ũru witũ bũrũri ũyũ nĩ kũriganĩrwo. Ithuĩ ta mera rĩ, he kĩrĩa twarũagĩra. Mera nĩ ciarũire wĩyathi. Young Kavilondo. Ndĩritũ rĩ, Nĩwe ndĩrenda ũkĩnjie. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra, tondũ thĩna witũ rĩ, o ũguo mwĩcimwa aiga rĩ, he maũndũ marĩa twendaga kũririkana na he marĩa tũchuzaga tũriganĩrwo. Mera nĩ twarũire wĩyathi, no ithuĩ twaenengejaga mũthũngũ na gĩthomo. Andũ a Nyĩrĩ magĩtonya mũtitũ rĩ, ithuĩ twamaengejaga, arĩa mathiaga Lancaster No, no, mũgongo wacoka tũmaengage na wa debate. No no, nĩ watheka na watũma njage gwĩtĩka. Rĩu o andũ e kĩrĩa marũagĩra. After andũ marũĩra wĩyathi rĩ, he mũcemanio wekirwo Naikuru. All of a sudden gũgĩcenjio, gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, uhuru na kazi. Sasa ti mashamba. Rĩu gũgĩcenjio, gũgĩcoka rĩu andũ makĩrwo atĩrĩrĩ, Mũcemanio wa Mũrũ. Mĩgũnda ĩno rĩ, ti kũheo mũkũheo rĩu, Mũgũre. Nĩ mũgũre. Na andũ mauma gĩthaka matirĩ ciringi. Na nwamenya Andũ makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno tayari rĩ, andũ nĩ magũrĩte na thogora wa thakame ciao. Na gũgĩcoka rĩrĩ, o ũrĩa Mũgĩkũyũ aigire atĩrĩrĩ, mũtĩ ũgũagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ. Ĩĩ noguo. After wĩyathi rĩ, arĩa marĩ hakuhĩ na mũthũngũ ngati, tondũ nĩcio ciarĩ hakuhĩ, nĩcio ciagũĩrĩirwo nĩ kĩ? Nĩ mũtĩ. Mau mau arĩa marĩ gĩthaka rĩ, tondũ na merwo maime gĩthaka rĩ, matiĩtĩkagia mbara nĩ thiru. Nĩkĩ? Monaga tarĩ kwĩrwo maherwo maime manyitwo, nĩgetha manyitwo makamatwo. Makamatwo. Rĩu magĩcoka kumĩra rĩ, magĩkora kĩndũ gĩothe nĩ kĩgayane. Gũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu mĩgũnda ĩno rĩ, tondũ part of the deal ĩrĩa thirikari ya hĩndĩ ĩyo yaiguanire na thirikari ya Mũingeretha, maiguanire atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ nĩ tũkuma, no na ithuĩ mĩgũnda itũ rĩ nĩ ĩgũrwo. No mbeca rĩ, mbeca nĩ cikũheanwo ta rũni gwĩ thirikari nĩgetha ĩhote kũgũra mĩgũnda ĩno. Yaheana andũ makĩrwo mathondeke mathothayati cooperatives, na gũkĩanjio nginya ministry ya settlement. Nĩ arĩa mũthũngũ ũrĩa. Andũ history nĩ njega, tondũ ũtangĩmenya kũrĩa umĩte ndũngĩmenya kũrĩa ũrathiĩ. Kana no warĩ kuo. Ya Ngaine. Angaine rĩ, nginya nĩ gũtuĩkaga, tondũ gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ, to mĩgũnda andũ maheagwo, maheagwo nginya ng'ombe. Nginya he handũ Angaine mahĩtanirie na veterinary officer akĩenda enderio aheo ng'ombe bure. Nĩ ciaheanagwo. Rĩu nona rĩu amagaikara thĩ, ng'ombe ici ciagĩrĩirwo kũheo. Rĩu ungumania no wambĩrĩria tũhĩndĩ wanjia thaa ici. Nĩ itiaheanagwo, ciakoragwo irĩ rũni. Niĩ nĩ ngũheana ũguo tondũ nĩ njũĩ rũgano rwa mũgũnda wa baba. Nginya mbaũ cia gwaka maheagwo rũrĩ rũni na mabati. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, andũ maerirwo ma organize to society. Rĩu thĩna ũrĩa wokĩire haha nĩ atĩrĩrĩ, koguo thogora wa thakame ndona ta wora rĩu. Thogora wa thakame ũrĩa andũ marĩhire maingĩra gĩthaka rĩ, othe ũkĩũrĩra. Rĩu nginya andũ makĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, tarĩ kĩ twarũagĩra? Kĩrarũtũire na warũrũ. Tondũ kĩrĩa marũagĩra rĩ nĩ uhuru na macamba. No rĩu ningĩ nĩ magarũrwo mau mau rĩ, makĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, karĩ atĩa gwathiĩ haha? Rĩu ningĩ magĩcoka kwĩrwo atĩ mĩgũnda ĩrĩa marũagĩra na yarĩ yao no magũrire, mau mau makĩanjia kũrakara. And I'm very sure macokete gĩthaka. He mau mau makuire marĩ akuo ngoro. Macokete 65. Macokete Wĩyathi no waheanwo. Wĩyathi no waheanwo 65. Kwanja kũrĩa Meru atĩ nĩ macokete gĩthaka. Rĩu thĩna rĩu nĩ rĩrĩ, mĩgũnda ĩno rĩ, andũ makĩanjia kwĩgaĩra prime areas. Mũndũ agathiĩ agaikia nginya akerwo aikie kĩhiga, harĩa hinya wake ũgũkinya wa kĩhiga, harĩa gũikia, na angĩ magacũnga ngari-inĩ. Na angĩ mage. Rĩu thĩna ũgĩũkĩra hau. Na ũrĩa gwĩkagwo thikũ ici ũngĩaria ũhoro wa mũgũnda rĩ, rĩu kwanja mũno mũno andũ a Central, ũngĩaria ũhoro wa mĩgũnda, arĩa mamatunyire mũgũnda na arĩa moire mĩgũnda, arĩa marĩ ngati, kĩrĩa mekaga nĩ ta ũrĩa ũngĩcakithia kĩhĩ ngui, nakĩo gĩgacakithia ngui mbere nĩgetha ngui yũke ĩhĩtũkĩte. Rĩu nĩguo mekaga. Tũkinya atĩrĩrĩ, we wauga ndũrĩ wa NASA, ndũrĩ wa, we wĩ mũndũ kĩũmbe. Ndĩ mũndũ very disfranchised. Na wĩ harĩa rĩu we ũramarora na kabirũ. Andũ aya othe rĩ, githĩ to ene ithaka ici, na githĩ to maracoka makoya ciara makonereria makanjia gũtũhũrithania na maũndũ ma ithaka? Nĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nyambe njuge atĩ mĩgũnda yoirwo nĩ ngati. Mũmamũ gũtirĩ kĩndũ oire na gũtirĩ kĩndũ onire. Na mũndũ ũrĩa warĩ na mbia cia kũgũra mĩgũnda ĩyo, no mũndũ ũrĩa arĩ thĩinĩ, arĩ gĩkundi-inĩ kĩa ngati. Na kwĩna kaũndũ gekĩkire na nĩngwĩciria Mheshimiwa Nyiri Kĩhoro na Mheshimiwa Mumbi Ng'arũ no ma confirm. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwĩtwo Duncan Ndegwa arĩ head of civil servants, nĩ aretire nyamũ yetagwo sessional paper number 3, ĩrĩa yokire ku Africanize kana gũ Kenyanize business cia Kenyans. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha tũbote kũruta biathara kuma moko-inĩ ma ũbĩndĩ na athũngũ na ageni, cabinet ya President Kenyatta ĩgĩũka na scheme ya kwendia gũteithĩrĩria Africans mabote gũkorwo magĩ control economy ya Kenya. Maũndũ mo mabotire ku access credit, na barĩa mabotire ku access credit mo mabotire nginya kũgĩa na ability ya kũgũra mĩgũnda ĩrĩa yatigĩtwe. No bena kaũndũ gekĩkire atĩ andũ arĩa mabotaga ku access mbeca ici nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari during that time. Na nĩkĩo konire atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari magĩtuĩka mũno mabote kũrutaga biathara marĩ thĩinĩ wa thirikari nĩgetha mabote nĩgetha mabote gũkenyanize business ya bũrũri. No andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari nĩtũkwenda tũririkane nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa longati icio ciarĩ thĩinĩ wa thirikari koguo no mabotire ku access credit makĩhota kũgũra mĩgũnda. No harĩ confusion ĩroka haha mũndũ gwĩtwo Njenga. Mĩgũnda ya settlement rĩ ya mbere yagũragwo nĩ Settlement Fund Trustee. Correct. Neyo yarĩ ya thĩni a kuma kũndũ guothe ta mwena ũrĩa my parents marĩ rĩ nĩ tũrĩ harĩ Agĩkũyũ harĩ andũ moimĩte Ikamba marĩ mĩgũnda ĩyo settlement scheme na acio reke njuge ta area ya Narumoro tondũ niĩ nĩ ndacokire ngĩjoinia aciari akwa after mĩaka probably ta 5 6 7 rĩ. Honestly kũu nĩ andũ arĩa athĩni arĩa marĩ athĩni biũ mokĩte kũu mĩgũnda ĩyo rĩ niĩ tũkĩrĩkia secondary school rĩ Narumoro mũgũnda ndũrakinyĩtie ciringi 15,000 ĩka. Andũ acio no mũthĩ ũyũ kũrĩ matarĩ marĩkia rũni rũu rwa settlement ngũkwĩraga marĩ under Settlement Fund Trustee kũrĩa kwa Ministry of Lands na matirĩ maheo title tondũ matirĩ marĩkia kĩ rũni rũu. No harĩ mĩgũnda ĩrĩa yarĩ prime ĩrĩa yarĩ prime maganjo maganjo macio na kũrĩ ĩngĩ yatũragwo ĩrĩ mĩnene mũno ĩyo nĩyo yarigirie na arĩa ndugu yangu hapa haha aroiga ũhoro wayo. So for example harĩ mũgũnda wakoragwo wĩ mũnene na nyũmba ya mũthũngũ ĩho ĩyo nĩyo yoyagwo nĩ andũ acio maragwetwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ community iria ciathiĩ hau rĩ ikambĩrĩria thukuru ho kana health center. He ũndũ ũmwe koguo nĩ mũkwendwo mũthiĩ mũrorete history ĩyo reke ndĩkie history ĩyo nĩguo mu understand na ndiũĩ kana wakiri wa Nyeri Kĩhoro nĩ akũmwĩra especially ĩrĩa mĩingĩ yarĩ Central Province Nyeri na Nyandarua possession icio ciothe cia mĩgũnda ĩyo yarĩ nyũmba cia thũngũ na kũrĩa cukuru macukuru matigarire macokire rĩu arĩa Ndegwa Njirwa araria ũhoro wayo nĩ ũndũ mũciĩ watuĩkire ũrĩa waheirwo na ndaũhotire thibitarĩ ona ministry ya health ndĩramenya harĩ thibitarĩ hau ĩkĩriganĩra andũ acio nĩo macokire arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩu mũndũ agacoka kũrĩa gwa Settlement Fund Trustee akaheo rũni rũu na rate ya mũthĩni a baba akagũra mũgũnda ũrĩkũ. He kaũndũ ndĩrenda kuga ũguo mwĩcimara nĩ tũtinirie wakiri ngũkĩambĩrĩria bau mwecimiwa a elaborate kana atheria ngwenda kuga andũ acio nĩmo mabotire kũgĩa na mĩgũnda ĩyo tũraria ũhoro ya White Highlands na mũndũ ũrĩa arũagĩra wĩyathi atigirwo o kũndũ getagwo Kĩberi. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kĩberi matiathomire matiagĩire mĩgũnda matiathondekire ũtonga ciana ciao itianathoma no gũkũ maguga nĩ nginya mĩrimũ ya mburĩki ũrĩa plague na kũbarwo gatema. They were all dying because of those ĩrehagwo nĩ mbĩa nĩ thuya cia mbĩa. Koguo mũndũ ũrĩa wathire thĩinĩ wa Kĩberi arĩ mũndũ very disenfranchised na ndanabota gwĩ constitute tondũ ũndũ wa mbere barĩa mũthũngũ abotire no nĩ gũkua marathiĩ makuĩte mehere mathiĩte barĩa mũthũngũ ambire kwamba kũgocera mũgĩkũyũ na nĩguo ngwenda kwaria wa mũgĩkũyũ nĩ kũmũruta mũgũnda-inĩ wake akĩmũtwara Kĩberi tondũ nĩmamba gĩcagi nĩmamba gũtiganithua na the source of economic na nĩyo mũgũnda and that is the problem ĩrĩa twĩnayo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Iberi nĩmo ũraicio ũraigua mwecimiwa Mumbi Ng'aru agĩkwĩra nĩo mabeagwa settlement funds schemes cia kũgũra mĩgũnda ciao nginya ũmũthĩ tondũ matiarabota kũbota kũ economy yao matirĩ mabota kũrĩma mĩgũnda ĩyo na gũtirĩ wĩyathi waheanirwo. Nĩ ndĩ ndona matunda ma wĩyathi wagĩthomire baba nĩ kwendia endetie akendia nginya ngũkũ na ng'ombe nĩgetha athome no angĩ matikoretwo magĩthiĩ struggles iria aciari makoretwo magĩthiĩ nacio na nĩkĩo araigire mũthuri ũrĩa gwĩtwo Raila akiuga atĩrĩrĩ Inyuĩ tigai kwendia mĩgũnda yanyu. Ũthĩni nĩ ũtũmĩte mũkorwo mũkĩendia mĩgũnda yanyu. And it is true, and I can confirm ona korwo gwitũ Kĩrĩnyaga aciari nĩ kwendia marendia mĩgũnda yao nĩgetha ciana ciao ithome. Na rĩu debate ĩno twĩnayo mũthenya ũmũthĩ ĩretetwo nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio mũndũ agwĩtwa Raila arĩirie kũndũ gwĩtagwo Kajiado nĩgetha tũrete kĩbindi barĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwa. Ndiritu akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ Maathai tigai kwendia mĩgũnda yanyu. Nĩnjũĩ mũrendia mĩgũnda yanyu ti ũndũ wa kwenda, nĩ ũndũ wa ũthĩni ũrĩa mwĩnaguo. But the first responsibility ya thirikari na nĩguo President Kenyatta augire yarĩ mbere ya kũrũa na ũthĩni, gĩthomo na mĩrimũ. So the question is, miaka 54 mĩthiru, 54 years ago of independence nĩtũbotete kũrũa na ũthĩni nĩgetha mũmathai na mũgĩkũyũ ndakendie mũgũnda wake nĩgetha athomithie mwana kana atware mwana thibitarĩ. Nĩtũbotete kũrũa na mĩrimũ, nĩtũbotete kũrũa na gĩthomo. Mau nĩbo tũrĩ. Nyambe ndĩmũririkanie atĩ cira wĩ igoti-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩigua ruling ya kĩndũ gĩgwĩtwo tallying, ũhoro ũrĩa wa IBC kũũrio atĩ kura cigakorwo igĩtangathĩrwo kũ, na Francis Gachuri e mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana nake tũigue ũrĩa igoti rĩauga. No ndiũĩ Wanyĩrĩ, matunda ma Uhuru arauga we ndamonire. Ona nginya mũrĩo mwarũagĩra ũrutĩte ũhoro wa mĩgũnda mũno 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 mũno, matunda mau meho. Tondũ ndathikĩrĩria Mobi na ndathikĩrĩria ngaigua tarĩ itang'a fulani tarĩ ũcio ciagĩire mĩgũnda ĩno. Ona maitũ tũrĩ o hau agĩcokagia ngũgererie kwĩyũria atĩrĩ, tondũ ĩno nĩ history. Hĩndĩ ĩno andũ matwarwo icagi rĩ, na nĩgwacoka kwaheo wĩyathi rĩ, angĩkorwo kwanyu kwarĩ mwĩ mũto, ĩ gũtiarĩ na mũtĩ, wakorwo kwarĩ na mũthengera kana mũtarakwa kana thutha wa wĩyathi mũtingĩagĩcokire hau harĩ hanyu o harĩa noka kwarĩ na transfer ya mĩgũnda. Aca gũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo no maũndũ mamwe makonainie na mĩgũnda kũgaywo rĩ, yagairwo kuma 1956 nginya 59 mbere ya wĩyathi, mbere ya wĩyathi ũheanwo. Na njĩra ya kũgaya mĩgũnda ĩyo rĩ, nĩ ũndũ kwarĩ andũ rĩu manyitĩtwo marĩ ithamĩrio ta niĩ ũrĩa ndĩracokire gũthiĩ thutha-inĩ, na marĩ andũ makĩria ma 90,000 arĩa matuĩkire nĩo marahũra mũthũngũ, na marĩ Hola, arĩa angĩ marĩ Shimolatewa, arĩa angĩ marĩ Mad Island, amwe marĩ Kisuani kũrĩa Mageta. Acio othe rĩu marĩ thĩinĩ rĩ, mĩgũnda nĩrĩo yagairwo nĩgetha mũndũ arĩ thire mau mau kũhũra mũthũngũ mũgũnda wake agakora nĩ wagairwo na ũkĩnengerwo ngati o ĩyo ĩrĩ na hinya. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno rĩ ũmũthĩ rĩ, na nĩkĩo kĩratũma ona ngire hanini rĩ, nĩ kuona ũhoro ũrĩa mĩaka ta 20 watũmire thiĩ ithamĩrio rĩ, nĩguo ũrario nĩ ndegwa njirũ. Ndegwa njirũ ũhoro ũcio nĩguo araria na ũkangenia mũno kuona andũ anini metĩkĩra gũcoka o harĩa kĩhumo kĩa harĩa maũndũ morire ma bũrũri ũyũ, no rĩo marĩhota kwĩhe irio, tondũ tũtingĩtĩkĩra bũrũri ũyũ andũ matuĩke atĩrĩrĩ o thutha wa mwaka ta rĩu ningĩ ndĩrona gakabura ta karoka, rĩu ningĩ ndĩrona ta gũkorwo na thĩna ũrĩngĩ, rĩu ngona ũhoro ũcio andũ kũheagwo irio rĩ ti ũndũ mwega. Ona thirikari gĩtwenda atĩa ndĩgĩtũigania irio, ona mũmbi angĩenda ciana ciake cigana atĩa auga atĩ rĩu nĩ grandmother, ona niĩ arĩa akwa ndingĩhota kũmaheaga irio mũthenya o mũthenya. Tũkwenda andũ aya tũmaceti, na nĩho njugire ndigũkũra nginya mũndũ ahote kwĩhe irio na ahote gũthomithia atakwendia mũgũnda wake, tondũ rĩu nĩrĩo igai rĩake. Ndĩratuire rũraya mĩaka 10 hĩndĩ ĩngĩ mĩaka 20 mĩthiru, na niĩ ndagĩa ona inji ĩmwe rũraya. Nĩ kũra worĩte? Nĩ kũra ndorĩte, na ndorĩte bũrũri ũyũ tondũ wa kuona ũrĩa kũrĩ kũũru, na noguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ tũrĩ ningĩ o rĩngĩ Na ũragĩkĩra kĩũria kĩu ndĩrorio ya Kenya. Na rĩu ngacoka ngauga atĩ ona ndathiĩ rũraya na Amerika rĩ, njoka thiaga ona bendera ĩno ĩyo no ndaugire noko gacunjĩ karĩa gakwa kanini mũno ka bũrũri ũyũ gaka noko ndegaire, ĩyo no ngũtũra nayo haha gĩthũri, na arĩa mathire nginya kuona wangu na maracoka bũrũri ũyũ. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ igoti rĩa appeal. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩo NASA merenda atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo presidential tallying ĩkorwo ĩgĩkĩrwo constituency level, nayo IEBC nayo ĩkarega ĩkauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Chebukati nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩwe returning officer gwakinya hau. Tũithikĩrĩrie tu hanini tũcoke tũke tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Should be announced promptly, and that Article 138(2) does not provide for the manner of declaration of presidential results. The appellant maintained that in a presidential election, the only act that takes place at the polling station is counting and announcing of the results, with the verification and tallying being escalated upwards. Lastly, the appellant submitted that the constituency returning officer is not mandated to declare the results of the presidential election, that the High Court assigned to him a role not contemplated by the Constitution, and that upholding the High Court judgment would mean that in a presidential election there would be 290 returning officers, 290 declared results, and possibly 290 election petitions and 290 respondents, which would be impracticable and an absurdity. Moving on to the second ground, the appellant submitted that Article 138(3)(c) requires it to verify the count before declaring the results of the presidential election, and for that purpose its chairman is required to tally and verify the count from all polling stations before declaring the result. In its view, the legal definition of the phrase to verify is, and I quote, to prove to be, to confirm or establish the truth, or to authenticate, close quotes, and not to alter and or vary results as was interpreted by the High Court. It was the appellant's contention that ballot papers are election materials which must be accounted for, and that the confirmation, verification, and collation carried out by its chairperson is a control measure to ensure that what is received from the returning officer at the constituency tallying center, as provided under Article 86B, is consistent with the election materials that were issued for purposes of conducting the election. According to the appellant, therefore, the collation, tallying, verification, and confirmation of presidential results is a purely mathematical exercise for the purposes of consolidating the results received from each returning officer, and that it is on that basis that the results are referred to as provisional. As regards the constituency returning officer, the appellant maintained that his role is to collate and publicly announce the results from each polling station in the constituency in a presidential election in line with Article 138(2), and to deliver it to its chairperson, the collated results, which he is in turn tallies and verifies in line with Article 138(3)(c) before declaring the results in accordance with Article 138(10). On the penultimate ground, the appellant submitted that under Article 163(3)(a), the Supreme Court has exclusive jurisdiction to hear and determine disputes relating to the election of the President. That jurisdiction, it was contended, was not shared with the High Court, and the High Court therefore erred in arrogating itself a jurisdiction that it did not have. In support of that submission, the appellant relied on Tũkorwo tũgĩcoka igoti-inĩ rĩa appeal nĩkuo kũragĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩrio ũrĩa majaji megũkiuga ũndũ wĩgiĩ presidential tallying, kana ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩrwo constituency level kana ĩrĩkoragwo no Abukati ũrĩkoragwo na ũhoro ũcio. No nĩngwenda tũrĩkĩrĩrie na rua mũno tondũ twĩna maũndũ maingĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria. Tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ wa mĩgũnda, kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? He ũndũ ngwendaga kwamba kuga njĩtĩkĩria njuge atĩ ũngĩrora ciana iria ciarĩ njuge by 1963 na iria ciacokire ikĩona wĩra thirikari-inĩ, nyingĩ wacio ciarĩ ciana cia kati. Tondũ ũngĩona arĩa macokire magĩtuĩka cibũ, magĩtuĩka DO, magĩtuĩka ma DV, magĩtuĩka ma PS, na magĩtongoria thirikari, the first bureaucracy ya thirikari yarĩ ciana cia ngati, tondũ no cio ciarĩ njũgĩ kana ciarĩ na opportunity, ciarĩ na opportunity. Correct. Tondũ rĩrĩ ciana cia thĩni hĩndĩ ĩyo ciana cia Mau Mau, maithe mao marĩ mũtitũ, marĩ icagi-inĩ, na mũthũngũ na ndangĩetĩkĩrire ciana icio ciũhĩge, tondũ nĩ ũrĩa kwĩragwo mjinga akĩrevuka mwerevu huwa mashakani. Koguo aya no macokaga rĩu kũ lead program ya kũgaya mĩgũnda. Koguo probability nĩ atĩ arĩa macokire kũheo mĩgũnda no ciana ici cia ngati, no ngati yo enyewe nĩo maheagwo mĩgũnda, tondũ mũthweri aigire atĩrĩrĩ, mbuzi hana haki kwa hamakama ya fisi, mahakama ya fisi, ya fisi. Koguo angĩonire Mau Mau, we onaga Mau Mau tarĩ thũ yake. Koguo nĩ kuonania nginyagia ũmũthĩ tũngĩenda rĩu kũhonia mũrimũ ũyũ, we nĩũĩ thimũ ũngĩcoka wĩkĩre indo nyingĩ, nĩ ikĩre indo nyingĩ, nĩ hakinyaga handũ, nĩ hakoragwo na handũ ũngĩhihinya hagakwĩra restore factory setting. Rĩu ũhoro ũyũ wa mũgũnda, kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo kwamba gwĩka nĩ tũthiĩ tũhihinye restore factory settings, tũcoke Mbaranginyo. Yes ma'am. Niĩ nĩ nguga ũndũ ũmwe wa mĩgũnda, ona gũgĩtuĩkaga nĩ hagĩire mahĩtia hingo ya mbere rĩ, ona rĩu rĩ tũthiĩte thukuru na tũgathoma na tũkagĩa na commission na tũkagĩa maũndũ maingĩ ma gũtũma tũmenye ũrĩa tũngĩka rĩ, no tũrarega. Ripoti ya Ndung'u ĩrĩ oho, gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia, na nĩ atũmĩrire mbeca nyingĩ mũno cia thirikari na recommendation ciĩho. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ thirikari ĩigĩte, nĩkĩo ndĩroiga, ti njĩra yagĩte. Tareke ngũgwetere ũndũ ũmwe. Hingo ya ithurano ũhoro wa mĩgũnda tondũ nĩguo waragio rĩ, nĩ watũmire Rift Valley kũrũo 1991, 97, gũtirĩ ona 2008 andũ marũĩte nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Niĩ ngwenda ũririkane atĩrĩrĩ Njenga, thirikari ĩrĩ na indo ciothe cia thirikari, katiba na Ndung'u commission na ndũ ciothe rĩ, mũndũ warutirwo mũgũnda wake nĩ mũndũ oĩ, arutagwo agatuĩka resettled kũndũ kũngĩ. Mũgũnda ũrĩa rĩ nĩ wamũheaga irio na akahe bũrũri akendia. Ũmũthĩ ũyũ rĩ mũgũnda ũcio rĩ ũrĩmagwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mwana wa mũndũ ũcio rĩ, ithe ndahĩtũkagĩra hau akoiga mũgũnda ũyũ warĩ witũ, agĩtwarwo kũndũ ta kũrĩa gwĩtagwo wĩyũmĩrĩrie na gũkũ kwa na kũu kũndũ gũtakũrĩmwo rĩ, handũ hangĩ na harĩa Rwasubukia. No ngwendaga kũgweta ũguo atĩ nĩ will ĩtarĩ ho ya gũ sort out kĩ problem ĩyo. Angĩkorwo nĩ tũkwenda gũ sort out problem ĩyo, to ũhoro wa kura twagĩrĩirwo nĩ kwaragĩrĩria atĩ wekira ngũhe kura, no mũndũ no ararĩma mũgũnda warĩ wakwa, nwakamaga ng'ombe, nĩ ng'ombe cia Gĩkũyũ ciarĩ marĩtwa yetagwo Zebu, no ngĩhĩtũkĩra ho ũmĩte rĩtwa nĩ kũroraga, nĩ iguaga, nĩ rĩtwa rĩayo, nĩ ũĩ thaha wa mũndũ, nĩ ũĩ. Rĩu rĩ, tondũ tũtirĩ na courage, tũtirĩ na courage ya gwĩka maũndũ marĩkũ, maũndũ macio. Koguo kũrĩkinyaga o hingo ya ithurano mũkamakio, tũkamakio, na to Agĩkũyũ wathiĩ na kũrĩa Gĩthii noguo marathiĩ magĩkagwo, na kũrĩa Trans Nzoia na kũrĩa andũ a Western, maũndũ macio mekuo. No ũhoro ũcio wathira, ũkagĩa na talks cia kũiguana haha igũrũ, ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ũgathira. Rĩu nĩ tũcoke reset. No instruments ciĩha, ciĩho. Andũ arĩa mekwendeka nĩ andũ mena courage na humility na ũmũndũ wa kũ approach subject ĩrĩkũ, nĩguo we wĩna 10,000 rĩ na district ĩmwe ya mĩgũnda rĩ, ona wogĩtarĩria andũ kababa wanyu athũkũmire athũkũmaga kũ, jameni, nĩguo akĩhote kũgũra mũgũnda ũyũ wothe, na nginya arĩa mekuo nĩ kuota ciaku. He andũ marĩhagwo arĩa angĩ marĩhagwo na Kenya shillings. Ndĩrenda tũrĩkie kĩhonia kĩa ũhoro wa mĩgũnda. Kĩhonia kĩa ũhoro wa mĩgũnda, niĩ ngwenda kwarĩria mũndũ ũrĩa arathikĩrĩria rũthiomi rũrũ rwitũ. Hĩndĩ ĩrĩa arũgama kwaria ndeto cia mĩgũnda, na gũcastigate kana kũnyararithia mĩario ĩrĩa yarirwo nĩ mũndũ egwĩtwa Raila Odinga kũndũ gwĩtagwa Kajiado neuria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbara ya mĩgũnda niĩ ndĩ nakĩ kana nĩkĩ ndĩgwatĩire nĩgetha atĩ nĩgetha agwetete mundu ucio hakuhi maita maigana tondu iyo niyo topic iria iratumira njenerekire maundu make ma migunda maundu maya magikoretwo ho ona Raila atari ho nĩndĩrenda kuga njuge atiriri mũgĩkũyũ gwitũ Kĩrĩnyaga akĩarĩria akiuga atĩ Raila nĩ arenda kũthũkia thirikari kana arenda gwĩka atĩa neuria niũĩ thĩinĩ wa mbara ya mĩgũnda ndonire kĩ ambe ũria ũguo nĩgetha njoke atĩrĩrĩ tondũ nĩndonire kĩndũ ĩ koguo nĩngũrũa mbara ĩrĩkũ no kora ndona kĩndũ wonire ndĩgwĩciria wĩna kĩboto gĩa gũkorwo ũkĩrũĩra mbara cia mĩgũnda nĩgakoragwo atĩ ndũngĩthiĩ mucemanio wa munanda na ndũĩ ng'ombe ndũtarĩ ng'ombe koguo rĩu rĩ kaũndũ karĩa kangĩ nĩ gwĩkwa tondũ ũkĩrĩgagĩrĩra nĩ ũkagĩa ng'ombe mbara ya mĩgũnda no nginya ĩrutwe from the political arena ĩretwe to a social and economic debate. Atĩrĩrĩ ũkoretwo kuo mũthuri kũrĩkia na kaũndũ kamwe gatiba gaka twathondekire nĩ kaugire atĩ parliament nĩ kathondeka watho wa kuga mundu agirwo ni gũkorwo ena eka cigana the maximum and the minimum number of acreage na ũngĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo TGRC report ĩrĩa ĩrarĩrĩrio ũhoro wayo ĩrĩa andũ amwe maiguaga ya gwetwo makambĩrĩria gũturwo nĩ nda na njoka ikambĩrĩria kwambara nĩ tũkwenda twĩcirie atĩrĩrĩ njoka ciumaga mwĩrĩ ciĩ muoyo ikambĩrĩria kwambarara maigo cia gwetwo nĩ maregire nginya kũthondekithia kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ the maximum and the minimum number of acreage kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga kamũgũnda karatinwo gagatigwo nginya ka three quarter ona ti three quarter an eighth nĩguo mũndũ akĩte bena kĩoro bena riko bena nyũmba bena mbabu na mũriũ nĩ akĩte hau hau mũriũ no wakĩte na no wana irĩma andũ acio megũtũra marĩaga ngima ya gathirikari whereas kwĩna mũndũ ena eka 90,000 o gũkũ gwitũ Kenya na kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kũu no nũgũ atĩ nĩcio mũthũngũ akagwĩka atĩa tũkwenda tũrie atĩrĩrĩ twarũagira wĩyathi nĩgetha nũgũ ciikarage mĩgũnda-inĩ kana nĩgetha tũhotage kũrĩa hena mũndũ ũratwandĩkĩire marũa maiko mwena ũrĩa ũngĩ na gũkũ mwena wa Naikuru ndiũĩ kana nĩ Subukia kana nĩkũ mũndũ mena ngwĩciria eka kĩndũ 1,000 mũgũnda ũcio atĩ mawoete kuma kũrĩ thirikari ya mũthũngũ warĩithagio mbarathi rĩu anga mũthuri ũcio akakua ciana ciake itiraramata mbarathi rĩu kwĩna kĩndũ mbarathi 50 na tondũ nĩ gũkĩhunyũkĩte nĩ ũndũ wa global warming rĩ mbarathi irathiĩ ikarĩa mĩgũnda-inĩ ya andũ ori aroigire atĩrĩrĩ yoka gwaku mĩhake rangi nĩguo ndoka harĩ ici 50 ndarora rĩ ngĩkĩona nĩ ĩno ĩtagwo nyameni ĩrarĩire gwaku ũgũkoretwo nginya thĩinĩ wa Ndũng'ũ report na atĩ tiga kwaria tũraria haha rĩ tũtiĩteithĩka tondũ ũngĩrora kuma hĩndĩ ya wĩyathi nĩ personalities ta rĩu mweri wenana tũtikoimĩra nĩ tondũ wa issues kwa tuĩka tũkoimĩra nĩ tondũ either andũ nĩ a mwena wa President Uhuru wa Kenyatta kana Raila Odinga ũngĩcoka na thutha 2013 noguo kwarĩ ũngĩcoka 2007 nĩ Kibaki atĩ ũyũ nĩ ũhoro wa personalities no issue ta ĩno rĩ ndĩngĩ rĩu no kwĩ andũ ma njoka iroima icie muoyo nĩ kwaria maũndũ mamwe ta maya nĩ wega mũno na ndĩrauga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ maũndũ macio nĩ marĩũkaga thutha wa mĩaka ĩtano o thutha wa mĩaka ĩtano mũmbi nĩ atwĩra ũguo na ũngĩrora thutha gũtirĩ hĩndĩ gũtakoretwo na mbara mbara icio ciothe iriteithĩtie no andũ makuaga maũndũ magatigwo ũrĩa mararĩ tuge atĩrĩrĩ 1966 mũthũngũ nĩacokete bũrũri ũyũ kũrora atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa kũringana na atĩ nĩ tuma na program ya transfer ya mĩgũnda kuma kũrĩ mũthũngũ gũka kũrĩ mũndũ mũirũ na twa transfer ĩka mirioni o ĩmwe harĩ mirioni 10 iria ciarĩ na mũthũngũ cia transferirwo ĩka mirioni o ĩmwe mirioni 9 rĩ igĩikarwo moko-inĩ marĩa marĩ ma mũthũngũ tũgwĩka atĩrĩrĩ Mheshimiwa John Mũtũthũ nĩatwandĩkĩra auga atĩrĩrĩ Michael show nĩ njega mũno that show is 100% true 11 million acres stolen 1 million acres no ciatuĩkire recovered out of that 1 million acres ciothe the prime land rĩu tũgatuĩke andũ arĩa marĩ thũng'a thĩinĩ wa thirikari rĩu tũgĩka ũguo mirioni 10 rĩu nĩcio irĩ harĩa na tuge nĩ ikĩendagĩtio tondũ nĩ ndĩraigua andũ aya matarĩ na mbeca na nĩ andũ marauga nĩ atongu rĩ Utonga wa ndũrĩ handũ hangĩ ũcokete gũkĩra o gũthiĩ kũrenga mũgũnda akenderia mwanake ta ũyũ ciringi milioni 5. Mwanake ta ũyũ rĩu ũhoro wake nĩ wathira wa gũthũkũma na mawĩra marĩa mothe arutaga ciringi milioni 5 eteirio ĩka ĩmwe rĩ, ithuĩ ũhoro wake ndwagĩthira. Koguo tũrenda atĩrĩrĩ, harĩ mĩgũnda ĩno mĩnene na ĩrĩ kuo, na mĩgũnda ĩyo yaumanĩte na mũkoroni, ndiumanĩte na mũndũ mũirũ kũhũra ũrĩa ũngĩ, ndiumĩte na mũkoroni gũka bũrũri ũyũ na 1895 akĩoya mĩgũnda ĩyo. Tũkwenda atĩrĩrĩ, twĩke ga census ka naihenya na twambĩrie mĩgũnda ĩrĩa mĩnene tũkĩte kũrĩ ũrĩa mũnini mũno tũkinye ĩka 100. Nĩ ũkũrekwo tũrutie rĩu rĩ, to ithuĩ tũgũgĩka tondũ rĩrĩ tũkiuga mũthũngũ acoke bũrũri ũyũ na nĩagwĩka na arĩ nginya na riboti icio tũkĩheo wĩyathi 65 63 riboti icio ciarĩ ho ona rĩu irĩ oho cia mĩgũnda ĩyo ĩthiĩte atĩa, tondũ ũngĩthiĩ kwa radi ũmũthĩ rĩ nĩ ũkuona mĩgũnda ĩyo ũrĩa ĩthiĩte kũrĩ tũirio ũguo ndĩraigua kũrĩa amwe arĩa twakĩigua ĩka 100,000 90,000 90,000 ũngĩ. Ona tũngĩtara andũ arĩa marĩ na makĩria ma milioni 5 ya cia mĩgũnda ĩyo matikĩrĩte andũ 20. Koguo rĩu rĩ nĩwona ũkũthiĩ na andũ 20 na akorwo ũkũthiĩ na andũ 20 handũ ha tũthiage o hĩndĩ ciothe gũtũra tũmagĩra mbeca cia bũrũri ũyũ kũgũrĩra andũ aitũ irio, tũcarie kaunti o kaunti ĩrehe andũ 100, andũ 1,000 1,000 1,000 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thirikari yambĩrĩirie program rĩu njerũ ya resettlement ya anake aya matarĩ gwa gũikara na nĩ marenda wĩra, na nĩ ũramenya kweri nĩ marenda wĩra nĩ kwaga maraga mĩeke. Tũrehe andũ 1,000 1,000 kuma kaunti ciothe tũmarehe settlement njerũ, new settlement ĩrĩa ĩkũrehwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũthurwo tũgĩkinya mweri wa 8. Ũrona ta kwĩna gũkenge reke tũrore maoni na nĩguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa mangĩ me mbere itũ. Nicholas Thairo akauga, morning Mike and Derito, tuned sana but I have a concern. Why is it that all cases that are taken to court by NASA are handled by one judge? Odunga nĩ kĩũria tũgũkorwo ndĩmũcokerie ndĩmũcokerie kĩrĩa mbere mere atĩrĩrĩ, nĩ matige kũrora rĩtwa rĩa jaji atĩ rĩambĩrĩtie na ndemwa ĩrĩkũ, atĩ ũ kana Kariũki kana Odunga. A judge is a judge, na ithuĩ nĩ tũmũbete wĩra ũcio, na no nginya twambĩrĩrie kũ respect kana gũtĩa institutions iria tũthondekete thĩinĩ wa gatiba gaitũ, tondũ rĩrĩa wathiĩ wĩna thĩna waku igoti-inĩ ndũthiaga kuga ũkwenda cira waku ũthikĩrwo nĩ Kariũki kana nĩ Wambũi, ũthiaga he mũndũ ũrĩa ũngĩbata gũgũteithĩrĩria. Koguo rĩu rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga cira ũthiĩ kwa Justice Odunga nĩ ũrĩa ũcetete cira ũcio ũgatwarwo kũrĩ jaji ũrĩa atĩ mũndũ atwaraga cira kũrĩa arona ekuona kĩhoto. Gũkoragwo na rĩrĩ thĩinĩ wa macira, kwĩna cira wĩtagwo judicial review, constitutional issues, civil cases, criminal cases, family division na cia ciana. Cira ũrĩa ũkoniĩ maũndũ megiĩ elections na decisions iria imekĩtwo nĩ IBC ũthiaga thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwa the judicial review division. Ndũngĩthiĩ kwa family taruta ũrĩa wĩ gũkũ, ndũngĩthiĩ kwa family kana gwa criminal kana gwa civil. Na head of judicial review division nĩ Justice Odunga. Justice Odunga nĩkĩo macira maya ĩngĩtagwo commercial. Koguo andũ nĩ matarĩrio merwo division icio ciothe irĩ jaji ũrĩa magoti maitũ thĩinĩ wa politics na tũkwari tondũ mũndũ maũndũ marĩa mararigĩrĩria gwĩtwo Chief Justice ningĩ no tũkũmaria. Asante. Ũguo ndũgagĩciria atĩ no mũndũ ũkĩraga akatua atĩ cira rĩu ũthiĩ kwĩng'ania, nĩ gũkoragwo gũtuĩrĩirwo jaji ng'ania agũthikĩrĩria macira marĩkũ, na nĩkĩo ngwĩciria na Hashon arauga atĩ wakili Ndegwa nĩ acoka na moto ya kuotea mbali. Karanja wa Ng'endo arauga atĩ Hello Mike and Waihura, Kenya politics is based on tribalism and every tribe has their own party, not what somebody have done or will do to Kenyans. Ona ũngĩthĩnjĩra andũ othe nyama o mũthenya the day ya gĩthurano, they will vote according to their tribe. What we are praying God is peace, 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 peace. Nĩgĩthũrai kuma 44 Q. Asante sana Karanja. Pista Kariũki akauga, wow, they should be on fire. The guest wakili leo usitufinye sana Richard Tuta. Karibu, always a pleasure. Frank wa KBB akauga, nyonaga thithi wa wakili Ndegwa na madam ngaigua ndahauka ngoro. Ngaigua ndahauka ngoro na meciria atĩ tondũ mokaga na ngũ njigũ. Acoka akauga atĩ njuge bũrũri ũyũ kĩrĩa tũrenda no thayũ na andũ mamenye wĩra ũrĩa ũrutĩtwo no ũtuĩke wa tũhũ tũngĩaga kũiga thayũ. Very true. Ũcio nĩ ũhoro wa ma mũno mũno mũno. Marion Wanjiru akauga, good to see wakili there. I don't agree with him on some matters, but he brings soberness in the debate. Moshket Geithia Mũmbi na ũmũrie na ũmwĩre njĩtagwo take kwoguo amenya Mũmbi ciothe nĩcio nyina wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ no ũrĩa athiĩte mwena ũrĩa ũngĩ nĩaratũkunyanĩra mwĩre acoke rũĩ mũkaro na tũnyitane tũhunjie thayũ tondũ mwena ũrĩa arĩ nĩũratũma tũgĩe guoya mũno. Ngai nĩagũtũhotanĩra. Ũcio Ngai nĩngwenda ũmũcokerie. Ona no ndĩmũcokerie arĩ kũgweta ũguo. No niĩ ona no hote gũcokia. Wĩ mwena wa akunya. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, fortunately ndiũĩ nĩ wa mĩaka igana, no ithuĩ tũrĩ mwena ũcio rĩ, nĩ ithuĩ tũreciria rũrĩrĩ, nĩ ithuĩ tũreciria rũrĩrĩ, na ngũmwĩra ũguo athikĩrĩrie mũno nĩ ũndũ ciana cia Mũmbi rĩ, nginya Arusha rĩ, nginya kũrĩa kũngĩ marĩ rĩ, ingĩaga kũrora interest ciakuo rĩ, tondũ ithuothe twĩkĩrĩtwo kĩondo kĩmwe rĩ, ndinateithia anybody. Mwĩre niĩ nĩ njũĩ ciana ciakwa cia rũrĩrĩ rwakwa ciyũire bũrũri wothe na nginya kũrĩa community ndĩrarĩ. Na kũu rĩ, ndĩroimire ndĩ Mũmbi mũgĩ kũrĩ we hihi ũtarĩ waima kaunti ĩrĩa araria arĩ. Etĩkĩre kũhingũra maitho na kũhingũra meciria, amenye atĩ ndangĩikara bũrũri ũyũ e wiki. Asante. Thank you. Asante. Na arua tukauga Zachary Maina akauga Mike Nderito geithia panelist ũmũthĩ no njĩre wakiri gũtirĩ andũ independent tondũ no marenyithania na mĩena yerĩ ya ũteti. Ukauga ũhoro wa IEBC nguga thirikari nĩ batiĩ kuoneka ĩtahutanĩtie na tenda o ũrĩa kwahoteka. Rose Mushire akauga hi Mike Nderito ĩra wakiri Ndegwa oke kahora ũmũthĩ. Rĩmwe njiguaga ndakarĩtie mũno. Landless go tuned. Eric Muriuki akauga wakiri hana miwani leo. Peter Kimani arauga atĩ Morning Mike Nderito geithia lawyers acio mere matuithanie cira ũcio wa andũ a NASA tondũ aingĩ ao nĩo maheagwo heheto no ateti nĩ matige politics na maũndũ megiĩ mĩgũnda. Ndaigua magũtigwo magĩka atĩa? No ateti nĩ matige politics na maũndũ megiĩ mĩgũnda tondũ bũrũri gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩikara. Ngai ateti no mangĩhoreria na no mangĩrehe ũcogeri. Ateti makahoya kura na mahoe na njĩra ya ũgĩ na mahunjie thayũ bũrũri-inĩ wothe. Zipi Njeri, asante sana. Hello Kimore, hapa Embu tuko tuned. I have missed siku mbili lakini leo niko locked. Akauga ati unga iko tena, do we have to eat gima always? Kauga politics kando, kuna vitu mingi sana za kukula. Kauga Kimore napenda nyinyi sana. Shijega kauga morning Kimore, welcome back wakili na ndugagĩtũhũre mũno. Arauga ati eko ya Muscat Oman. Asante sana. Ara live stream kũrĩa. Sami Karaja. Morning Kimore, ũria Madam Mũmbi ng'aru ngumo ya bũrũri witũ wa Kenya na President Uhuru ĩhana atĩa mabũrũri macio mangĩ ma East Africa? Nĩ ekũrĩa Dagoretti Waithaka tuko tuned. Koi Mushiri. Why does IBC make its ruling then the High Court courts keep making rulings opposite of what IBC had ruled? No. Okay, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia maũndũ macio na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Court of Appeal tũgĩthikĩrĩrie ũrĩa igoti rĩakiuga. Na no kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ tũrathiĩ tũgĩkĩaragia na tũkwarĩria ũhoro wa security, ũhoro wa security na ũhoro wa jeshi, ũhoro wa jeshi nĩ tũkwaria ũhoro rĩu wa ũhoro wa tenda. Tenda ĩno ĩrerwo igoti NASA nĩ ĩrĩkĩtie gũthiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa tenda. No igua mũndũ akiuga atĩ ona thirikari ndĩagĩrĩire kuoneka ta ĩrahutania. Ĩno nĩyo message ĩno Zachary Maina auga atĩ Mike Nderito geithia panelist na ũmũthĩ na ũnjĩre wakiri gũtirĩ ũndũ. Okay, akauga ũhoro wa IBC nguga thirikari nĩ ĩbatiĩ kuoneka nĩ ĩtahutanĩtie na tenda o ũrĩa kwahoteka. Koguo tuikĩrĩrie narua na no wega kũririkania andũ atĩ mũkĩona ona mũndũ wĩtĩtwo Mũgĩkũyũ e mũng'ethanĩro wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ hingo ciothe inyuothe mũngĩikara nyũmba ĩmwe ũrĩa kũrathugundwo nyũmba ĩrĩa ĩngĩ wage kũmenya Tareke tũikĩrie nĩ tabarĩra ya kĩmwe.